Gatagatĩ ka makĩria ma andũ 40 arĩa marenda gĩturwa gĩa spika wa mbunge ya Senate na 37 arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, kĩhĩtahĩtano gĩcokete o harĩa kĩambĩrĩirie kĩmera-inĩ gĩkĩ tũratirĩa kĩa gĩthurano harĩ ũthimani wa icoka cia ũteti gatagatĩ ka ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, na o rĩngĩ kĩgatuithanio nĩ ũritũ wa namba. As you all know, I've been in this house for a long time. And I do know what is required of the Speaker of this House in terms of legislative agenda, the administration of the institution of Parliament, which is critical in our democracy, and everything that goes with it. Kwa hivyo ukiangalia historia iko na mimi kuwa kwamba mimi ni mtu ambaye amejaribiwa, amefanya kazi na kazi yake imeonekana. Timu ya ũtongoria mbunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩratindĩkwo nĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ Moses Wetangula arĩ ta speaker na Gladys Sholei arĩ mũnini wake. Mũng'ethanĩro ũrĩa mambĩkĩirwo nĩ Azimio nĩ wa Kenneth Marende arĩ ta speaker na Farah Maalim arĩ mũnini wake. Mbunge-inĩ ya Senate, Kalonzo Musyoka akĩhũranĩra gĩturwa gĩa speaker, Stewart Mazawe mũnini wake nĩo mombĩte timu ya Azimio, nayo ya Kenya Kwanza yũmbĩtwo nĩ Emerson Kingi akĩhũranĩra gĩturwa gĩa speaker, Kathuri Mũrũngi arĩ mũnini wake. So the senators will have to make the decisions tomorrow. A very important decision, and of course we'll be talking to some of them if we can. So the only thing I could add is perhaps an occasion for national reflection, bridge building if we can. I think that is the work of the Senate. Kwa hiyo mimi kama Deputy Speaker, imani iko wa Senate, imani iko na tunahakika kwamba safari hii tunaweza kuibuka washindi bila wasiwasi. Tumejipanga and our numbers are right, and we have no doubt that tomorrow our members who have signed to and promised to support us will cast their votes for us. You know, we are going in as a pair, Speaker and Deputy Speaker. We are like congenital twins in the discharge of our duties, and we are going to act as such. Mbunge-inĩ ya bũrũri no nginya mũhotani amũkĩre makĩria ma kura 233 gatagatĩ ga kura 349 wona kwaga ũguo ambunge macoke gĩthurano-inĩ kĩa njoko. Gĩthurano-inĩ gĩkĩ wa mbere na wa kerĩ harĩ ũingĩ wa kura raundi-inĩ ya mbere no macemanagia kĩharo, no rita rĩrĩ ũrĩa wamũkĩra kura iria nyingĩ agakindĩrwo ta mũhotani. Mbunge-inĩ ya Senate no kinya mũhotani wa raundi ya mbere anyitwo mbaru nĩ seneta 45 gatagatĩ ka 67, kwaga ũguo macoke gĩthurano-inĩ kĩa njoko gatagatĩ-inĩ ka andũ erĩ arĩa matongoretie gĩthurano-inĩ kĩa mbere na mũhotani akindĩrwo ta speaker wa Senate. Iwapo pengine kuwe na usawa wa kura katika uchaguzi wa pili, basi tutaendelea kufanya chaguzi nyinginezo mpaka pale ambapo tutampata mgombea uchaguzi huo mmoja ambaye atakuwa amepata wingi wa kura. Gĩthurano kĩgatabanio na njĩra ya thiri na meharĩria mothe magĩrĩire kũrĩkĩrĩra mathaa merĩ mbere ya ambunge na maseneta matonyete irebe-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũnyihu wa namba ya maseneta, gĩthurano kĩa mbunge ya Senate kĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka mbere ya kĩa mbunge ya bũrũri. Before the conclusion of the ballot, if you mark the paper erroneously, you can return the paper to the clerk and obtain another paper in place of that. And that's the one that is wrong is cancelled in the full view of everyone. Igũrũ rĩa mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo mbunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate, speaker na anini ao magĩthurwo, atongoria a nyũmba ici ciarĩ cia icirĩrwo arĩa twarĩtie nao maroiga atĩ mena mwĩhoko nĩ makagathĩka ũtongoria ũrĩa ũkũmateithĩrĩria gũtungatĩra arĩa mamathurire. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya Senate, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.